Andũ aingĩ nĩ mamenyerete ũcini wa makara na njĩra ya gũtema mĩtĩ, thutha ũcio mĩtĩ ĩyo ĩgatinangio icunjĩ iria cicokaga gũcinwo na gũtuĩka makara. Kĩhũba kĩmwe no gĩtũmĩre mũtĩ ũmwe, ĩrĩ kana ĩtatũ kũringana na mũigana wa mũtĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũthũkangio kwa mĩtitũ mĩingĩ bũrũri-inĩ. Na itemi-inĩ rĩa kũgitĩra mĩtitũ ĩno, thirikari nĩ yekeire mũkana wa ũcini wa makara na ũtemi wa mĩtĩ ya mbaũ mĩaka 2 mĩthiru. Nĩ ũndũ wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ tũrĩa nĩme, gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta Cookswell mwena wa Kisaju kaunti ya Kajiado kĩna kĩhonia kĩa ũtemi wa mĩtĩ, kũrĩa kĩratũmĩra matangi gũcina makara gũtarĩ gũtema mĩtĩ tondũ maratũmĩra ihonge. Na nĩguo kũhithũria ũrĩa marahũthĩra ũũgĩ ũyũ wa mwanya, tũgacera mũgũnda-inĩ wao na ikinya gwa ikinya, tũgatarĩrio ũrĩa makara maya macinagwo. Tũrutaga wĩra wa gũthondeka njiko cia gũcina makara, kwatona cia gũcina nyama. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka cia gũcina makara rĩ, nĩ tũthondekaga na tũkahanda ona mĩtĩ ya gũtuĩka kĩonereria ya wĩra ũrĩa tũraruta na njiko icio. Tondũ twatema mĩtĩ ĩyo nĩ tuonaga nĩ tũrathũkia. Tũthondekaga, tũkamĩhũrũra, tũkaruta wĩra wa kũhũrũra mĩtĩ ĩyo na tũgatinangia tũcere tũnini tũnini ta nuthu buti. Twatua nuthu buti tũkoya njiko itũ, tũgakia mwaki na tũgekĩra ngoho. Tũgacoka tũgakunĩka. Na angĩkorwo twĩkĩrire rũcinĩ thaa 2, ĩkĩhũra 11 tũkoragwo na makara. Ningĩ tũkenda kũmenya ngũrani cia ũcini ũyũ na ũrĩa ũmenyeretwo. Makara ikũnia rĩmwe mahũthagĩra mĩtĩ ĩrĩ ya buti 2 raundi na ĩkorwo ĩna branches 8. Ũguo mũndũ ũcio aruta wĩra wa kũgũithia mĩtĩ ĩrĩ o ĩrĩa ĩngĩteithia tondũ nĩyo mĩnene mũno mũtitũ. Koguo rĩrĩa wĩ mũciĩ gwaku, ũngĩkorwo nĩ wahũrũra mĩtĩ yaku rĩ, handũ ha mĩtĩ ĩyo gũcoka gũthiĩ either ũmĩdispose kana ũthiĩ ũmĩte kana ũthiĩ ũmĩendie rĩ, branches icio wathiĩ wahũrũra gwaku, ũgũtũmĩra kakiruni kau kanini ũthondeke makara gwaku handũ ha gũthiĩ kũgũra makara. Kĩũria kĩrĩa kĩa gũkorwo meciria-inĩ ma andũ aingĩ nĩ gĩa kana ũcini ũyũ nĩ ũrutaga makara ta ũcini ũrĩa ũmenyeretwo. Ũngĩtinangia ngũnia 3 rĩ, nĩ cikũheaga makara ikũnia rĩmwe. Koguo nĩ ũtukũ na mũthenya nĩ thikũ 2 ũgakorwo wĩna makara ikũnia. Makara ikũnia rĩ, nĩ ũrĩa gĩthiĩ kũgũra makara. Ngarama ya ngũ nĩ yahũtha na ndũra affectio nĩ ndogo. Gũkorwo itangi kana mũtũngi ikoragwo ithondeketwo na ũtaaramu mũnene, mũrĩmi agĩa makara make, ndogo ĩrĩa ĩgeraga cumuninĩ nĩ ĩhoraga na gũtuĩka maĩ. Na haha kĩũria kĩngĩ nĩ gĩa bata wa maĩ maya nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũkoragwo na maĩ lita 3 hwaĩ-inĩ ũcio. Namo maĩ mau nĩ tũhũthagĩra kũhũra ndawa mũgũnda, thũkũma, mbembe na tũgatigwo na faida ya makara. Unaweza kupata kutoka kwa hiyo jiko kinaitwa biochar. So hiyo ni hiyo fumbi ya makaa. Na unajua makaa yenyewe inaweza kunyonya maji mingi sana. So sasa hiyo fumbi ya mabaki unachanganya na compost na unaweka kwa mimea yako. Ile isitumie maji mingi na isikauke haraka wakati ya kiangazi. Sana sana hii maji ya moshi si kuua dudu, ni kufukuza dudu. Unajua dudu ikikaribia, ikisikia harufu ya moshi, anafikiri huko ni moto. Kũringana na ataaramu a ũthondeki wa ndawa ĩno ya tũtambi na bataraitha kũhũthĩra mĩtĩ ya kĩmerera nĩguo gũkorwo na mũmĩrĩra mega, nĩ moigĩte atĩ ona harĩ mũrĩmi nĩ harĩ umithio mũnene. Ndũra affectio nĩ gũthikaga agrovet kũgũra ndawa. Na ndũra affectio agrovet gũthiĩ kũgũra ndawa ya ngũkũ. Tondũ maĩ mau lita 1 ũngĩkĩra drop muohe ngũkũ, citingĩrwara mũrimũ ũrĩa iroraga mweri wa 8. Tuonaga tũkĩrwo tũhate mũhu, tũu tũgaitĩrĩra nyeni na mbembe na mboco na kũu. No jiko ĩno nĩ hũthũ nginya kwĩ mũrĩmi. Na jiko ĩno nĩ hũthũ nginya kwĩ mũndũ ũrathũa mwato wake. Hii uzuri yake kabisa ni bure. Mufikiria mwaka 100 imepita Kenya hii, maka kipimo gapi imechomwa na moshi imeenda bure kabisa. Tokea hapo kwa jiko, unaona so kuna maji na pia kuna lami. So hii unaweza tumika kama tuseme bondax kwa mabati isinyeshewe. Ama sana sana inatumika kwa mguu ya mifugo kama farasi ama ng'ombe. So hii biochar, imagine ni kama makaa ikikuwa fumbi hivi, ni kama ni sponge. So unaweza weka hata kwa nyumba ya kuku, sasa harufu hii ya nini mafi inaisha. Hihi wagĩrĩru wa ndawa ĩno ya tũtambi na bataraitha ĩno nĩ mũhĩtũkie nĩ honge cia wagĩrĩru? Hii wood vinegar inaitwa organic. Sasa hiyo organic inamaanisha ijatengenezwa na dawa hizi chemicals, sijui wapi ya China, sijui nini. So uzuri ya hii hata kwa wale wanauza kwa wakilimo ya maua, hawa wanaweza tumia sababu inapitishwa na hii sheria ya EU. Ona gũtuĩka kũhũthĩra njĩra ĩno ya ũthondeki wa makara, ndawa cia tũtambi na bataraitha kũrĩ na kĩguni kũrĩ arĩmi na harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie,
onjoria aya mena ikaya kuri thirikari. Tunaombea serikali kama hii vitu ya kupelekea vitu iende bio kidogo. At least kwa ma innovators, mtu asienda unakwama huko kwa maofisi, sasa kitu haitoki na unataka tu kuenda upime. Kwa sasa hii tuseme hii maji ya moshi kwa Kenya kuna aina ya miti zaidi ya 800. Kama kilo moja nitoe moshi, niende nilipishwe 10,000 kupima hiyo, sitaweza hiyo. Tukoragwo twikirite njira ya gute ndogo ariyo niyo cimuni mariko-ini maitu tutekumenya uu ni utonga urathie na riera. Ngiribotera Kameme TV kuma gicagi gia Kisaju, kaunti ya Kajiado, Njita Gitau wa Wanjikũ.